Ũkĩrĩ mwega o harĩa hothe ũrĩ, nĩ gakinya kahinda ka ndereti itũ ya ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2, na ona ngĩkena ũguo nĩ gũcanjamũrwo. Nĩ ngenaga, ona ithuĩ tũrĩ arũme nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa guoka ũndũ ũngĩ Kamau areta ũhoro mũnene gũkũ thĩinĩ wa studio. Na mũgeni ũrĩa ndĩ nake tũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa atumia, nĩ egũtwĩra atumia nĩ maũndũ marĩkũ maragerera ũmũthĩ. Nĩ ũrarikana Sunday kwarĩ, kana kiumia kwarĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia a thĩ yothe, na kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno maririe ũhoro wa atumia, makinya marĩa atumia makinyũkĩtie. No atumia nĩ makoragwo na mũrigo ũngĩ mũritũ wĩtagwo wa emotions. Atumia makaga handũ angĩthiĩ eitũrũre, nderĩrĩra mũthuri wake tondũ mũthuri wake kũrigwo rĩu onake nĩkĩ kĩramũrĩria. Ndehota kũthiĩ kũrĩrĩra kwao wĩra-inĩ tondũ kwĩrwo gũkũ ndũkire kũrĩra, gũkũ nĩ wĩra-inĩ ndwagĩrĩire kũrĩra. Nderĩrĩra kanitha-inĩ tondũ pastor mekũmwĩra wagĩrĩire kũina yuthi kana ũtongorie kwaya no ti kũrĩra gũkũ. Rĩu akaga handũ angĩthiĩ eitũrũre na aranĩrie na atumia arĩa angĩ, macĩe ng'ano ciao na maũndũ marĩa maragerera. Mũndũ akĩinũka gwake athiĩ athondeke mũciĩ wake. Ndikwenda gũkĩria hau tondũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Dada Sphere Festival, na ngwenda ũthiĩ Instagram kana Facebook ũrore kĩo gĩtagwo Dada Sphere Festival. Wona ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩ gũkwĩra ũhoro wayo. No mũgeni ũrĩa ũtabanĩtie ũhoro ũcio e gũkũ thĩinĩ wa studio etagwo Valentine Njoroge. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ona warĩrĩria Dada Sphere wega mũno, ona ndĩrarigwo rĩu nguga atĩa. Karibu sana. Niĩ ndiugaga nĩ Gĩkũyũ by the way. Niĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ, Valentine tondũ tũkĩmwĩtwa na kũigua nginya ũkĩaria Gĩthũngũ rĩndio-inĩ. Rĩu tũciragia nao ũyũ rĩu Ona nĩ ndarĩ gũthondekaga na- rũrĩmĩ. Ndarĩ na show Kameme TV. Tene. Ĩni, show ĩtagwo Nyarari. Ndarĩ ho. Ĩĩ, nĩ I ithuĩ remember. nĩ ithuĩ twambĩrĩirie show ĩyo. Bas, karibu sana. Thank you. Na ndakena mũno nĩ gũkuona na ndaigua wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ thĩinĩ wa studio. Okay, thank you. Na ona tũtarĩ tũrarĩria rĩ, Valentine Njoroge, by the way kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Tigoni, Limuru. Kwa heho. Ĩĩ, kwa heho. Kwa heho, o hau ha nginyo. No nĩ Oh, ararĩ nĩ kũrarĩ na mathiko make Ĩĩ, the nĩ other kũrarĩ mathiko nĩ aratũtigire. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Valentine, no reke ndĩranjĩrĩria maũndũ maingĩ rĩ, nĩ mũrona ta mũtumia wa rĩu ena mũrigo mũritũ mũno, tiga rĩu ona nginya kũrĩha school Mũno. fees, ona tiga kũrĩha school fees, ona tiga kũrĩha maũndũ macio, bills arerĩhĩra tondũ nĩ athiaga mũkakĩrĩhĩra, kĩmũrigo kĩngĩ arakuithio nĩ society. Mũtumia Mũgĩkũyũ atũire arutĩte wĩra, so ũcio ti ũndũ mwerũ. Tũtũire tũrutĩte wĩra na nĩ ithuĩ tũroraga ciana na mũthuri na kĩ, so tũtũire na wĩra ũcio. No so, ũrĩa twaikaraga tene, twarĩ gĩcagi, nĩ twateithanagia, twarĩ aingĩ. Rĩu thikũ ici mũtumia na mũciĩ wake nĩ wĩra mũingĩ mũno to e wiki. Ĩĩ, tũtirĩ na ũteithio ta tene. Cũcũ ũrĩa aikaraga tiguo ithuĩ tũikaraga. Ĩĩ. Mũrigo ũyũ rĩ, mũrigo ũyũ ũkũwĩyaũrĩra ha? Nĩ ha ũngĩthiĩ ũrutwo waũrĩrwo mũrigo ũyũ wĩ ta mũtumia? Tondũ nĩ kĩmũrigo kĩritũ. Dada Sphere. No ũrĩa waria nĩ ta tũkaga kũrĩra, nĩ tarĩ maithori hĩndĩ ciothe, nĩ tũthekaga, ona ndaci nĩ tũinaga. Ĩĩ. Ta rĩu Dada Sphere yanjĩrĩirie atĩa na ĩkoragwo ĩkĩrongoreria gwĩka atĩa? Yambĩrĩirie tondũ ndonire ndũire ndutĩte wĩra wa media mĩaka 15, even more. Ngĩona atumia, he mũtumia ũtaragĩrio nĩ media, mũtumia mũthĩni, mũtumia wĩna icembe, mũtumia wĩ kũndũ ta Kĩbĩra, gũtirĩ hĩndĩ agaga kwarĩrio nĩ andũ a media. Nĩ twendaga kuona mũno ta mũtumia ena thĩna, no mũtumia wĩna degree, wĩna wĩra, rĩngĩ wĩna ngari, wambĩrĩirie biacara, mũno mũno mũtitwaragĩria. So ngĩciria atumia aya maragĩria ũ na maica mao mahana atĩa? So ngĩciria ke twambĩrĩrie Dada Sphere, atumia meyarie, ĩĩ, twĩrane ithuĩ, niĩ ndĩraikara ũna, niĩ gwakwa gũthiaga ũna, ndĩciragia kĩna. Ĩĩ. Kũratuĩka atĩ ningĩ mwacemania hau rĩngĩ mwaria rĩ, nĩ mũkwaria ũrĩa mũgũtũikia nja ithuĩ ta athuri. Tũtiramũikia nja, tũmwendete mũno, nĩ tũramũrera. Nĩ concern. Ĩhĩ, gũtirĩ atumia ona twacemania gũtirĩ hĩndĩ tugaga atĩ ĩhĩ nĩ tũmarekie nĩ tũtigane nao. Hey, that's not what we are interested in. Tũrenda mĩciĩ itũ ĩthiĩ wega, maica maitũ mathiĩ wega, tũrere twana twitũ tũhĩĩ, ta niĩ ndĩna kahĩĩ. So ti ũhoro na gũtigana na athuri kana kũmũikia nja, tũmwendete mũno. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ingĩũka Dada Sphere ya rita rĩrĩ rĩ, ndĩronire mũthondekete maũndũ, nĩ mũkoretwo na mwanjĩrĩirie ya mbere, ĩno nĩ ya 11 kana nĩ ya 11th? Ĩhĩ, is the 12th. 12, eh? Koguo 11 nĩ hĩtũku. Nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete mĩaka ĩyo kana mĩaka ĩyo ĩrĩ mũkoretwo nayo, maũndũ marĩa wonete megiĩ atumia na atumia magĩrĩire kũmamenya arĩa marakwĩrorera thaa ici? Ũrĩa nyonete nĩ atĩ mũtumia nĩ agĩrĩire kwĩ accept. Ũkerora ũkauga maica makwa ndahĩtirie kĩna, he harĩa itathomire, he harĩa ndathomire, he ũrĩa ndahĩtĩirie mũndũ ũngĩ. Mũtumia eyaria, once you tell your story, kwĩ accept ũguo nĩ gũcenjagia mĩciĩ. Ũguo nĩguo nyonete. Ĩĩ, atumia meyaria, nyonaga families ciao ona kũrĩa maumĩte, it all changes. There is a lot of healing mũndũ eyaria. Ndikwenda gũgwetia andũ marĩtwa, no kũrĩ atumia manoka hau, agoka akaheana karũgano, ũkaigua karũgano kau andũ arĩa angĩ nginya makanjia kũrĩra. Njiguaga atĩ no ũheane karũgano wone andũ arĩa angĩ megũthikagĩrĩria rĩ, nĩ maingĩra iratũ-inĩ ciaku, ĩtagwo empathy. Ma Nĩ empathy. empathize, maingĩra manjia wamatoria rũgano-inĩ rwaku na manjia gũkua mũrigo ũcio. Atumia nĩ mahotaga gũkuanĩra mũrigo, no arũme matihotaga. Ta njĩra, mũhotaga atĩa gũkorwo atĩrĩrĩ, ona no ũkorwo na kĩũndũ nginya embarrassing, no ũretĩkĩra gũkiuga mbere ya andũ? Mũndũ ahota, ona no njuge marĩtwa, tondũ stories ici ciothe ciĩ YouTube, Dadasphere TV, so ona mwĩroreri no ũthiĩ no ũthiĩ Dadasphere TV on YouTube na wĩrorere. Ti ũndũ atĩ wĩ thoni, no mũtumia agakinya hau atĩ nĩ akwĩyaria na age kũigua thoni, we have a process. Nĩ tũrĩ speech coach, we train you for one month, maũndũ marĩa rĩngĩ ũngiuga me thoni, nĩ wendaga kwĩra mũthuri ũtanera mũingĩ, nĩ wendaga kwĩra mam nĩ wanjĩkire ona na nĩ nguga ĩ mũtigathũkie mũciĩ wanyu. One. So ũrĩa nyonete nĩ atĩ mutumia muno muno weyaria, it's very important. No Dadasphere Festival tutira focus muno muno, turarora mundu, biacara, career, ona twina master classes uria ungibanga kuu corporate Kenya, kuu rutaga wira, kana ni bengi, kana wi wakiri, whatever it is. We are offering mentorship, we are offering a master class. So that's the difference. Riu festival ino Koguo niguo kwĩna ĩ tofauti na Dadasphere ya kawaida. Dadasphere ya kawaida nĩ andũ kwĩra na stories ciao, niĩ ndarerirwo kũna twekaga gwathiaga. Mamwe nĩ mamũmakagia, nginya ũkona mũndũ ta rĩu rĩngĩ ũkoneka nĩ tuge nĩwe nĩ nĩwe wĩ haha wĩikarĩire gĩtĩ, tondũ ithuĩ twendagwo atĩ wĩ haha TV no nginya ũtheke, no nginya wone andũ maica maku nĩ mega, no still na kũu thĩinĩ nĩ gũkua ũrakua. Nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio? How do you go about that? Kana mwĩkaga atĩa mũndũ ta ũcio? Rĩu kũmwĩka atĩa? Nĩ ũkũmũthikĩrĩria. Atumia nĩ twendete gũthikĩrĩrio mũno, tondũ wathikĩrĩrio nĩ mũndũ, they kind of validate your experience. Akwĩra ĩhĩ tiwe, ndũrĩ mũkĩgu, ndũrĩ mũritu. Ona niĩ korwo nĩguo gwathire nĩ ingĩiguaga ũru. Na mũndũ ũrayũria, mũgakorwo kũrĩa Sarit Center Saturday? Ĩ, Sarit Na nĩ Center. ararora akona ndĩna kairĩtu gakwa ingĩenda gũka nako. Athuri kwanja nĩ invited kana nĩ Athuri women nĩ conference ĩno? Athuri nĩ invited. Ũikare thĩ na ka notebook gaku, wandĩke, ũthome maũndũ maingĩ, ũmenye atumia ona tu understand gũkĩra ũrĩa mwĩciragia tũhana. Ah, no athuri matikaria. Nĩ Athuri matikaria. Ĩhĩ, nĩ atumia Koguo atheri. tarĩu no ndehe mũtumia wakwa hau? Ĩ, tafadhali, mũgoka. O ndawe nĩ ũgoka. Ĩ, ndakĩmũrehe, ngũgĩũka nake. Yes, tondũ nĩ ũrarera kairĩtu. Na ndĩũria atĩrĩrĩ, andũ matikuona rĩrĩ tarĩ movement ĩrathondekwo ya atumia? Nĩ movement. Nĩ movement biũ biũ, nĩ movement ya atumia. Tũkoretwo Nairobi, no nyende gũthiĩ Nyĩrĩ, ko gavana wa Nyĩrĩ nĩ aranjigua. Etagwo Mũtahi Kagwe. Ĩ, ko nĩ like Kahiga, Mũtahi Kahiga. O ĩ, Kahiga, ĩ, Mũtahi Kagwe Kagwe nĩ ũrĩa is nĩ the CS, ĩ, CS. Ona Laikipia no tũthiĩ, ona Naikuru, ĩ, no twende gũthiĩ the whole of Kenya. It's a movement. Na wanjĩra ta rĩu Saturday kwĩna maũndũ maingĩ mũracenjia. Tene tũngĩrokire tũheane story kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, tũrĩre, tũkene, na tũ dance. Rĩu rũciũ Saturday ĩno tũrathiĩ rĩ, nĩkĩ tũgeka kuma rũcinĩ? Ona Liz Wanyoike nĩ akaria, nĩ ũmũĩ wa Nibs. Ĩ, wa Nibs, ĩ. Atũire mwarimũ, akĩambĩrĩria biacara yake, nĩ akaria mũno ũhoro wa biacara yake. Twĩna kĩ kĩngĩ? Twĩna master classes. Atumia mona andũ makĩaria Dadasphere nĩ mendaga kwaria, public speaking, nĩ mendaga training, so twĩna workshop ya public speaking, nĩguo ona wĩra-inĩ ũkahota kũheana presentation, ũkahota kwarĩria andũ ũrenda rĩngĩ mwĩke biacara nao. So twĩna public speaking. Na kĩ kĩngĩ? Twĩna kĩndũ tũreta the red tent. Red tent nayo nĩ ya andũ? Red tent nĩ ya kenjuge na gĩthũngũ, sexual reproductive health. O nĩ ya gũthomithia atumia maũndũ megiĩ ũhoro wa ũciari, eh? Ĩ. Ah, nĩ mũkamathomithia? Ũciari na also mwĩrĩ waku kũũmenyerera. Ĩ. Kwĩna makinya maingĩ mũno ta rĩu hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka mĩingĩ mũno na bũrũri witũ wa Kenya no ũgĩthiĩte na mbere, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũronire makinya atumia makinyũkĩtie. Wĩta mũtumia, kana ũkwenda gwĩta mũirĩtu, is a lady? Ĩ, it's okay. Wĩta mũtumia, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩkenerera hihi wĩta mũtumia na marĩa makinyũkĩtio nĩ atumia wenzako? No ngenerere mũno tondũ nĩ twambĩrĩirie mabiacara maingĩ na nĩ tũthomete gũkĩra ũrĩa a mam na cũcũ mahanaga. No mũno mũno no nyende tũkorwo na representation. This two thirds thing, it should pass. Ĩ, no nyende more representation, atumia tũtonye, ĩtagwo atĩa, nĩ ũteti. Ĩ. Na he kĩndũ kĩngĩ kĩretwo sexualization. Ũgakora atumia rĩ, na by the way arĩa me thutha wanyu, ũgakora nyĩmbo iria irainwo rĩ, cirainwo cia gũtũgĩria mũtumia, ti mũtumia, mũtumia eta kĩndũ gĩa gũtwarwo rĩrĩ. Ĩ. Ndiũĩ kana maũndũ maya nĩ mũrama address kana hĩndĩ ĩyo waiga red tent. Nĩ tũrama address in the red tent, tondũ ĩ atumia nĩ monagwo ta ta mwĩrĩ wakwa wĩ wa mũndũ ũngĩ. It's like I'm a toy for somebody else. Ĩ ũguo ũrauga sexualization. Ĩna ti wega tondũ ndĩ mũndũ, anything that happens here nĩ njagĩrĩire gũkorwo njugĩte ĩ kana ca. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo as a gentleman ũkanjũria nĩ ũkwenda kĩna, nĩ ũkwenda, you understand? Ĩ so nyĩmbo ici cia gũ sexualize atumia na airĩtu nĩ iratwagithia bata. Ĩ bata wakwa to mwĩrĩ, bata wakwa to ũrĩrĩ, you see? Nĩ ũhoro wa rĩrĩ, nĩ ũhoro wa nginya rĩrĩ, harassment, sexual harassment. Ndĩrona nĩ ũndũ ndĩraroraga maũndũ maingĩ, andũ arĩa mararia ũkaigua nĩ ndaharacirwo ndĩ kairĩtu kanini. Nĩanga mama andũ arĩa magĩ gũkorwo makĩndĩkĩra kĩa, na kaingĩ ciana cia airĩtu nĩ iragerera mathĩna maya, no ikaga kanya ga gũkera mũndũ, either nĩ tondũ erwo wauga Ndũgwĩtĩkio. Andũ mageciria kana kau nĩ kahenania handũ ha gwĩtĩkia mwana na kũmweheria hau hena thĩna. Na angĩ mara abuswo nginya nĩ andũ matarainie na andũ me hakuhĩ nao, airĩtu ta acio nĩ mũrageria uncles, kũmateithia? Cousins, tũmateithagia tondũ rĩu ũgĩgakinya hau ha kwaria on stage nĩ ũthiaga through ũguo ndĩrauga speech coach nĩ ta counseling, no tũtirĩkagia mũno mũno. Ũrĩa andũ mekaga nĩ atĩ twambagĩrĩria counseling ĩyo, ũgĩkaria ũgacoka ũkeona biũ biũ nĩ ngwenda counseling njega. So andũ nĩ macokaga gũthiĩ counseling na nĩ nyonaga mũndũ aria dadasphere mũno mũno o ũguo ngũkwĩraga, it changes a family. Mũndũ nĩonaga toyo ikoragerera Ona thĩna inyuĩ ũcio. Arũme nĩ mwagĩrĩire kwaria. Rĩu mũndũ merĩ, ta imagine rĩu nĩ ũrĩa tũthiaga kũndũ kũingĩ, mũndũ akahĩtia kũndũ, rĩu ũgũthiĩ ũkiugaga ndũgũtigwo. Ũgũtigwo atĩ tondũ nĩ weyaria, nĩ wauga nĩ ndahĩtirie. Inyuĩ ugaga nĩ ta mũkoragwo mwetereire mũndũ eke kaũndũ na na tiwe ndiraiga we, ndĩraiga andũ in general, ndĩgagĩtuĩke atĩ Njoroge araigire atumia mekaga kana arũme mekaga. Ũgakorwo nĩ ta kũrora thikũ ici, nĩ ta kũrora na mahĩtia, nũ kũhĩtia mbere nĩgetha tũtigane, nũ kũhĩtia mbere nĩgetha ndĩmũtigĩre ciana, nũ kũhĩtia mbere nĩgetha njarie mũndũ ũngĩ. Oh, tũkoragwo na checklist. No hĩtirie nĩguo njuge bye. Okay, so ũrauga atĩ atumia nĩ ithuĩ nĩ tũmũroraga mũno atĩ ũngiuga nĩ ũhĩtirie nĩ ũgũtigwo. Ndũgũtigwo, nĩ kwendwo, kwendwo nĩ kwendwo, kwendwo. Ingĩitũrũra nĩguo ngwendwo. Ĩni twagĩkũmenya wagĩrĩire kwendwo nĩ ũguo ũhana, ti kwendwo atĩ nĩ ũndũ wa image kana representation ĩrĩa wĩheanĩte atĩ niĩ hana ũna, no nĩ maheni. Wĩyarie wendwo biũ biũ nĩ ũguo ũhana. Tareke tũke ũhoro ũcio rĩu wa mĩeke ta ĩno ya andũ kũgĩa kanya ga kwĩyaria, kũheana rũgano rwaku. Going forward rĩ, what next? Nĩ ndakĩheana rũgano rwakwa, what next? What next is that it's mentorship. Ĩ airĩtu arĩa airĩtu anini monaga, okay, mũtumia ũyũ nĩ eyaria, rĩngĩ nĩ matiganire na mũthuri, he ndakuire, arĩ oho, ciana ciake irĩ oho. It's mentorship, kuona atĩ oh, to niĩ ndĩna thĩna ũyũ, harĩ angĩ managerera, harĩ angĩ manaumĩra ona thĩna-inĩ. So nĩ encouraging, nĩ encouraging. I would say that's what's next. So Haya. ona inyuĩ arũme, no tawe tawe tena to wĩ haha Inooro TV, nĩ wagĩrĩire kwambĩrĩria forum ya arũme nĩguo Nĩ mugaga challenge wega. Mugaga boy child, o twagweta girl child, twauga feminism kä, mugaga boy child nake ndararorwo anga kä, no nĩ inyuĩ mwagĩrĩire, nĩ inyuĩ mwagĩrĩire gũ create kĩndũ ta kĩu, ngwatanĩro ya arũme mũkaranĩria. Reke njuke kũrĩ we rĩu. Kĩũria gĩkĩ no kĩhane tarĩ personal kana ti personal. Mũtumia rĩu arenda kĩ? Today's woman arenda kĩ? Araheana kĩ na ara expect kuma kwĩ mũndũrũme nĩgetha ona mathondeke mĩciĩ na no ahote kũiga mũciĩ? Twenda gũthikĩrĩrio, twenda gũthikĩrĩrio, twenda kwendwo, kũhoerwo. Niĩ no nyende mũndũ ahoyagĩre ona itanauma nyũmba, akanjĩra nĩ ndakũrathima Wanjikũ. Ĩĩ, no nyende ũguo. Na atĩ ũngĩ, we want a faithful husband. Tũkwenda mũndũ committed, ĩĩ, mũndũ mũgima. Arũme aingĩ ti ta mũgimaraga, mũtũraga mũrĩ o Ta twĩre nĩ tũhĩĩ. Ha tũragwa, ta twĩre nĩ ha tũgwĩte, nĩ hau tũrarega gũkinya. Ah, nĩ mũtũheaga wĩra mũingĩ. Ndingĩtuĩka atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩha bills, no niĩ ndĩ discipline mwana na ngũrugĩre na kĩ, nawe ũhanĩte mwana ũngĩ nyũmba nĩguo nĩ wanjũria mũragwĩra. It's true, Yes, it's true. it's It could be true and true. it's a good challenge. Okay, niĩ nĩ nyendete gũ challenge wo. No rĩu rĩ, we nawe ũrarehe kĩ? Hey, ĩ maũndũ maingĩ, wisdom, ũthaka, tũrĩ athaka. Wisdom muno muno. Ĩĩ, ũngĩrora ũrĩa tũreraga tũirĩtu na ũrĩa tũreraga tũhĩ, mũirĩtu eragwo ta hura hau tondũ nĩ waita kĩndũ, ĩkona to we raise our girls, no boys nĩ ta kũmerorera tũtũraga tugaga ye, tũtimeraga ĩkona kĩ. We have different standards, we have different standards. Standards cia boys ikoragwo ciĩ thĩ. Kethome ndũmĩrĩri iratũmwo kũgera gũkũ thĩinĩ wa studio. Atumia nĩ matige gũcaria gender equality na women empowerment, nĩ tondũ itũmĩte divorce ikinye 85% America thaa ici. Gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana. Rĩu Kenya arũme nĩ mambĩrĩirie kũmetigĩra na matiramuhikia kana matira nĩkĩo arũme marametigĩra. Mwanjie kwaria maũndũ maya megiĩ ũhoro wa equality, atĩ no nginya tũiganane, tũtirĩ hĩndĩ tũkaiganana, no he mũndũ arute wĩra wake, kana ũngiuga atĩa? Ĩĩ, no wega kũiganana, no wega kaĩ kũiganana rĩ ũru? Twakĩũmbirwo tũigananĩte. We are different. Kũiganana, equality, kũringana nawe rĩ, no tondũ no korwo rĩngĩ nĩ ithuĩ tũtaranyita, equality nĩ kĩ? Equality nĩ atĩ o ũrenda arũme nĩ njũĩ mwendaga kuga atĩ tondũ nĩ ndauga nĩguo gũgũthiĩ, ndikwenda ũkarario, ndikwenda kũrio ciũria, no nginya ũrio ciũria. Tũrĩ andũ agima, mũciĩ ũyũ nĩ witũ, no nginya ngũrie ciũria. So nĩ twaiganana nĩguo atĩ nĩguo. So arauga atĩ macio Arauga atĩrĩrĩ, nĩ nĩ ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũrarehe tũkaiganana divorce. Na rĩu Kenya arũme nĩ mambĩrĩirie kũmetigĩra na matiramahikia. Kwanja mũtumia mũthomu na mũndũ ti mũthomu per se, reke tuge empowered, tondũ okorwo wĩ empowered gĩcagi atĩ mũtiĩrĩkaga. Tũtiagĩte athuri, tũtiagĩte athuri. Nĩ yaria uge nĩwe waremirwo. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, I'm watching, njĩtagwo Sarah kuma Pipeline Embakasi, ndĩrenda kũingĩra Dada Sphere Festival, procedure nĩ kĩ? Procedure nĩ dadasphere.com, no ũgũre tigiti kana no ũtũtũmĩre mbeca na paybill 789175, then account number nĩ email yaku nĩguo tũgũtũmĩre tigiti. Ĩĩ. Mũndũ aragũra tigiti? Tigiti nĩ 2,000, no nĩ ya mũthenya mũgima. Workshops icio ciothe na master classes. Ĩĩ. Haya, No, he twĩna sale ya twĩna student ticket ya 500 shillings. So kowe no nginya ũke na student ID yaku, ndũgoke kũhenia atĩ no ũrathoma na ndũrĩ kĩrathi. Ĩĩ. Na So dadasphere.com nĩho tigiti irĩ. Ĩĩ. Na thutha ĩno rĩ, nĩ mũthondeka kĩndũ kĩkareana ningĩ nĩ twetere next year? Ĩhĩ, tũkoragwo na event every other month, so twĩna event ithathatũ mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ya mbere, this is the first festival. Nĩgakorwo ha? Icio ingĩ Ĩno ikoragwo ĩ ha kwanja, nĩgetha mũndũ akariganĩrwo? Sarit Center, March 14th. Tukambĩrĩria mĩrango ĩkahingũrwo thaa 3 rũcinĩ, tukambĩrĩria ngwatanĩro thaa 4. Ĩĩ, no woka na kĩndũ kĩnini, twĩna vendors, twĩna andũ marendia a mindira na na mabuku. Janet Mbugua nĩ agoka ena ibuku rĩake, twĩna mũtumia wĩtagwo Radika, onake nĩ arĩ cukuru, onake ena ibuku, twĩna maũndũ maingĩ tũrendia. He mũndũ ũretĩkania nawe atĩ kweli kabisa wanaume wamekuwa lazy. Lazy nĩ gũthaya kũrĩkũ? Nĩ kwaga, nĩ kwĩgonderera gwĩka atĩa? Muti ta muciĩ mũtiteithagia mũtumia. Your standards are very high for women, na standards cia arũme ikoragwo haha. Ĩĩ, haha thĩ. Na nĩkĩ gĩtũmaga atĩrĩrĩ mũkarĩra? Nĩ atumia mũkarĩra, ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu arĩra nĩ gũkena ĩ, arĩra nĩ kũrakario ĩ? Tũrĩraga nĩ maũndũ mothe, gũkena, kũrakara, kũnoga. No ũrĩre nĩ Tarĩu kũnoga. haha ũthiĩ ũrĩre? Ĩni, kĩarĩ ũru, maithori nĩ ta mathambagia ngoro. No wega, no wega kũrĩra. Rĩu mũndũrũme ndangĩtukanĩrwo. Nĩ wamakio nĩ Ndĩraimagine tume na nĩguo gũkenetie ũcoke wanjie kũrĩra. Maithori makwa makĩrĩ makwa, ithe ti ngoro yakwa ndĩrathambia kendĩre, ti kuga atĩ nĩ makwa, atĩ nĩ wanjĩka ũndũ. Mĩrori wa Inooro TV, thĩinĩ wa studio mũthĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Valentine Njoroge. Ndathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri ũrathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ ũhoro wa atumia kwĩyaria na kwĩitũrũra, na nĩguo kanya kau karetwo ka Dada Sphere. Dada Sphere manyitanĩire na Royal Media, Royal Media Services, gũkũrehera ũhoro ũcio, na magakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sarit Center mũthenya wa Saturday. Njoroge, atĩ tũhana atĩa? Hau mwĩre atĩrĩrĩ, athuri nĩ arũme mekaga ũguo, mwĩre harĩ na ngũrani ya mũndũrũme na mũthuri, koguo mwĩre ere airĩtu arĩa maracemania mahikĩre mũndũ ũrĩa ũngĩtuĩka mũthuri, no ti kũhikĩra mũndũrũme ũyũ. Nĩ ndũ atĩ wa Gĩkomba, mũmenye kwĩna mũthuri na kwĩna mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ nĩmĩo. That's true. Not every male is a man. Nĩguo arauga. Ĩĩ, nĩguo arenda kuga. Ciĩtagwo ndũ atĩ wa Gĩkomba. Ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, Ndirango wa Famco, akaiga atĩrĩrĩ, geithia mũgeni ũcio, nĩ anjanjamũra mũno, nĩ akena ekũrĩa Famco. Thank Haya. you. Njoroge ũcio ti ũhoro wa kamweretho marageria gũkĩria no rikane kamweretho. Kamweretho kwarĩ rĩrĩ atumia makangana me gĩkundi mathi kuona aciari, mathi kuona aciari atĩ nginya na makegũra na makera aciari na nĩ ũndũ wa ũtarĩ wa ũndũire. Ĩhĩ, ti kamweretho, ndauga nĩ twendete arũme, tũtirahikania. We nĩ tayari kũgĩa na mũciĩ? Andũ arĩa me thutha wanyu rĩ, nĩ mũrona ta mararega, nĩ mũrona ta kũraregwo ũhoro wa mũndũ kwenda kwĩikaria eika, arenda ndenda kũhika? Ĩhĩ, twĩ bata mũno na mĩciĩ, twĩ bata mũno na kĩhiko. Dada Sphere ndĩra discourage kĩhiko. Niĩ ta niĩ nderetwo mũciĩ, my parents are still together 42 years. Ĩ, na gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ta mũciĩ wĩna mũthuri na mũtumia na magatũrania na thayũ, gũtirĩ kĩndũ gĩthaka ũguo. Ĩnga child rĩ gatirenda gũikara ni, "I want to raise my child alone." No nyende kũigua woni waku. Ai, I'm a single mother. No kendige kuga ũguo mũno tondũ my son nĩoĩ ithe. He thĩna, single mothers mena challenges, mena No tũhe ta challenges. igĩrĩ. Atĩ? No tũhe ta igĩrĩ na tigakorwo nĩ ciaku, nĩ arĩa mũicaraga nao. Challenges cia atĩ mũtumia ta rĩu ira ndĩrarĩ gũkũ tene nĩ ndeka Hot 96. Ĩ, ndĩrarĩ interview Hot 96, ndĩrarĩ na mĩcemanio, ndĩrainũka njereirwo, ndinona kahĩ gakwa ira. Single mothers nĩ tũrĩ aingĩ tũhana ũguo, traffic anga kĩ, ũgacererwo, ũkona ona no ũthiĩ thikũ 2 ũtarĩ wona mwana waku. That's a challenge. Ko mũrĩ erĩ, maybe ndanona nyina no nĩonire ithe, nĩ atarirwo, nĩ athekirio, nĩ oririo ũmũthĩ gwathiĩ atĩa. So single mothers, we have that problem. Na rĩrĩ kũratuĩka atĩ nĩ Tondũ- mũgiragĩrĩria baby daddies kuona ciana ciao at the time, especially you empowered, ũkaiga ndekũmuona, yani nĩ ta kũmĩhũthĩra ũramĩhũthĩra Kũu tarĩ nĩ ciĩga. kũrita. Kũu nĩ kũrita, kũgiria mwana one ithe nĩ kũrita. Ĩ, how did Ah, thank you mũno. I won't mince my words, how nĩ kũrita kũima mwana mũciari. Ai, ũguo ti ũgĩ. Haya, njĩtagwo ndĩ wa kũroneka atĩ we ũratetera airĩtu tu, ũratetera atumia tu, ndũrĩ na bata na mathuri. Tiguo ndauga, ithe ndiauga nĩ tũmwendete mũno na ndauga kĩhiko gĩ bata nĩkĩ. Na ũngĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ athuri rĩ, nĩ mũramĩma kanya kao ga kuonania ũgima wao, mũgeciria nĩ gũkĩgĩa mũkĩguna nĩguo ombĩtwo hihi. Okay, so twagĩrĩire tũmũhe kanya atĩ nĩguo muonanie ũgima wanyu? Nĩ atĩa tũtareka? Ũyũ nĩ Kĩmani wa Kings No Bakers woria. No nyende kũigua nĩ atĩa tũtareka, nĩ atĩa tũtareka. Haya, thank you mũno. Ukweli usemwe, the women who are strong willed and who appear to overpowering never get married. Ai. Ti niĩ naigua raiga, ukweli usemwe, learning to control that power personality is the key. Ati no nginya ũhote kũ hinya ũcio wĩnaguo, na wĩna power na wĩna gĩthomo na wĩna maũndũ maingĩ ũreka rĩ, no nginya mũtumia ũcio angĩremwo nĩ kũ control hinya ũcio, ndangĩhota kũhika. Nĩguo mũndũ ũyũ atwĩra na aratwĩra etagwo rĩrĩ Ĩhĩ, no tũhote kũhika na nĩtũhikaga o ũguo mũndũ ũcio wa Gĩkomba akugĩte. There is a difference between a male and a man. Kwĩna difference ya mũthuri na mũndũrũme. Thank you mũno. Enge haya, mĩciĩ mĩingĩ rĩ, mĩciĩ mĩingĩ ĩratongorio nĩ atumia, ũgakora ona kwĩna mũthuri no mũtumia nĩwe ũratongoria mĩciĩ. What is your take on Nĩ that one? Kũrathiĩ ũguo nĩ inyuĩ kũrekereria wĩra wanyu, mũgetĩkĩra gũtongorio nĩ atumia, nĩ inyuĩ kũrekereria wĩra. Ũhoro mũnene na kĩũria no muona ũhoro mũnene nĩ manyire ũhoro mũnene no Ngugaga mũke haha, niĩ ngũrĩria kĩũria haha. Ũkai haha, Valentine. Wĩ mũcogothi noguo ngũkwĩrĩte. Ĩĩ, nĩ manyire nĩ mũcogothi. Niĩ ngũrĩria kĩũria Akiuga rĩrĩ. akiuga ũhoro mũnene, rũga. Ĩingĩgwa. Ndũkĩgwa, ndũkĩgwa, ndũkĩgwa. Ĩĩ, one, ngũrĩria kĩũria Ũhoro haha. waku. Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, mambo. Fit, fit. Yes. Mũrie kĩũria, tiga gũconoka rĩ ndwamwĩra rĩrĩa kũrehera harĩa rĩ. Itangĩkĩũria kĩũria. Ndagĩathĩka na ndokwo haha. Atĩ uga tũhana kĩ mũciĩ? Mwana mwana ũngĩ nyũmba. Woi maĩ. Nĩguo. Ũgatwĩra ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa nĩ atĩa tũtekaga? Nĩ mũndũ- Kana nĩ atĩa twĩkaga tũkahana ciana? Kwaga gũteithia mũtumia, kũinũkia mbeca cianyu rĩmwe mũtinũkagia, mũgayanagia ona itanatonya nyũmba. Ehe. Njoroge ciaku nĩ ũgayaga. Kwaga kũinũka, kwaga kwarĩria ciana, wainũka nĩ ta mũndũ mũrakaru atĩ ndĩrenda o kũrugĩrwo, ndĩrenda kwarĩrio, nĩ mũrathĩnia. Yes. Njoroge nĩ kĩ? Ĩĩ, niĩ ngenete nĩ nĩ kwanja tagwo Cikũ wa Njoroge. Aya, Nĩ mendete nĩ tagwo mũtaraini. Cikũ. Ũkwendaga atĩa andũ mone iratũ ciakwa? Thirikari kwĩna sexualization nyingĩ mũno. Yes. Ĩĩ, na rĩrĩ noguo nĩguo maũndũ mau mwathire red tent nĩ mũkera mũndũ haha rĩ wanga wĩ mũirĩtu rĩ, mũndũ appreciate mwĩrĩ waku na akũ appreciate wa mũtumia. Ĩno ũkamenyera mwĩrĩ waku na ũkamenya atĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩhota gũbanga, kana nĩ biacara kana nĩ wĩra. Ũtambĩte kwĩrora mwĩrĩ waku na gwĩbanga, Rĩu kana rĩ. nĩ contraceptives kana nĩ kĩ, ũgebanga. Rĩu rĩ, Valentine rĩ, rĩu tũkoragwo haha na Njoroge o ithuerĩ. Tũtirĩ Rĩu tũtirĩ tũrona nganja. ũndũ ũcio ũrĩ kĩrĩa, tũrona gũcenjetie. Tũrona gwĩ kwega. Mbica ĩyo githĩ ti Watũgemeria thaka show. mũno? O nĩ ndamũgemeria Mũno, show. mũno, mũno, No mũno, mũnjĩta- no mũnjĩtage kaingĩ no ngene. Ĩĩ, ndona mbica ũrĩa ĩroima wega, Njoroge. Mwĩrori wa Inooro TV, nĩ tũgũtiriha ta tũrikanie rũciũ ũhoro wa Dada Sphere rũciũ, na Dada Sphere mũndũ ũndũ ũkũmũkinyĩra, tondũ andũ aingĩ ethĩ rĩ mangĩmũkinyĩra kũgerera mtandao, agĩrĩire gũthiĩ kũ? dadasphere.com nĩ tũrendia tickets. Ticket ĩmwe nĩ 2000. Twĩna tickets on sale. Andũ arĩa makũgũra tickets ciao tene, yaku na mũrata waku nĩ 3000 tickets igĩrĩ, kana wĩna arata aingĩ 6500 for 5 tickets. Icio nĩcio early bird Nĩ maũndũ ma mũthenya kana? dadasphere.com. Nĩ mũthenya, na Nĩ mũthenya mũthenya. Mũgima. Mũthenya mũgima. Wĩkĩre jeans, ũrehe ka notebook, nĩ gũthoma maũndũ maingĩ. Gũtigakorwo event cia ũtukũ maybe? Nĩ tũgakorwo na ga concert kanini. Kanini, O oh. hwainĩ no nginya tuine ndaci tũkenanĩre. Ah, good. Ehe. Nĩkuo tũgoka. Ehe, nĩ gwakorwo na rwĩmbo. Oh, nĩ gwakorwo na Ĩĩ, ĩĩ, nĩ rwĩmbo. mũno ndigĩũka kũmĩtatia. Twĩna DJ D wa o wa gũkũ Royal Media. DJ Slim. Kabisa. Haya, reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, ũrĩa na nĩ kĩũria kĩa mũico tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, Tũgathiĩ, Njoroge. mũnyitanĩire atĩa na Royal Media? Ta twĩre Dada Sphere rĩ na Royal Media rĩ manyitanĩte atĩa? Nĩ inyuĩ media partner itũ. So nĩ mũgakorwo kuo, you will be broadcasting on Viusasa. Eh. Thank you very much, thank you very very Njoroge, much. ndirĩ ndona ũnyuĩkĩte ũguo ũnyuĩkie. Thank you mũno. Nĩ weka wega, nĩ waruta kaũndũ toĩ gake. Oh, Ĩĩ, rĩu rĩngĩ ndũroe. aigaga ndĩrendaga mehemehe, no rĩu mũthĩ nĩ tuona atĩrĩrĩ, nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa hegũka mũndũ wa mũhĩrĩga wa Sara. Kĩrĩa weka rĩ, kĩrĩa Valentine weka rĩ, nĩ watheũra kĩbindi. Thank you mũno. Reke tũrĩkie show hau, tũkwaragĩrĩria ũhoro wa atumia kwĩitũra, na rĩu no ũthiĩ kiugo Dada kĩu. Sphere. Dada Sphere ĩgakorwo kũrĩa Sarit Center, na rĩu ĩnyitanĩire, kana Dada Sphere ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Valentine Njoroge, manyitanĩire na Royal Media twĩta media partner. Nĩ ũkona maũndũ macio mothe nginya kũgerera Viusasa. Nowe no wĩkinye kũrĩa Sarit Center, nĩ kwĩra makahingũra thaa 3, na Wanjĩra wĩna ini magamũhe concert nĩ igana nĩ erĩ. Ah, ĩĩ, nĩ erĩ. Ĩĩ, mwena Twĩna Elani na nĩ ndĩracaria mũndũ wa mũico. Ĩĩ. Ndũgĩte Gatutura kana Samido? No nginya tũngĩũka no mwe witũ na kũu tũtigatĩra. Thank you mũno. O nĩ ũgakorwo kuo. Sarit Center ndĩre ũtwĩtĩte wathiĩ.